Ũtukũ wa mũthenya wa Kiumia nĩguo President William Ruto arakũra gũkũ bũrũri-inĩ erekeire Amerika icera-inĩ rĩa gĩtĩo kĩa igũrũ rĩa thikũ 4 rĩrĩa nĩ rĩabata rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya na gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika. It is a historic milestone as the first state visit by a Kenyan head of state in 2 decades and the first by an African head of state since 2008. The visit demonstrates a robust partnership between Kenya and the United States. Muthenya wa mbere wa icera rĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Atlanta, Georgia, akambĩrĩria mĩhang'o library-inĩ ya museum ya John Carter, thutha ũcio athiĩ kanitha-inĩ wa Ebenezer Baptist gũtĩa itemi rĩa ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ na acoke atirihe na gũcera ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mĩrimũ atanacoka kuonana na Kenya arĩa maikaraga gũkũ. The President and the First Lady will then be hosted by Kenya's strong diaspora in Atlanta, of course with focus on the diaspora as a force multiplier in national transformation. Muthenya wa Jumaine, President Ruto agakorwo o gũkũ Georgia akĩambĩrĩria na gũcera college-inĩ ya Spelman kwarĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa igũrũ, acoke athiĩ studio-inĩ cia mũthaki na mũthondeki wa thinema Tyler Perry. Thutha ũcio nĩ agakorwo na maũndũ megiĩ biacara agĩcera wabici-inĩ cia kambuni ya Coca-Cola, acoke ahingũre nduka ya nguo ya Vivo ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mayor Andre Dickens of Atlanta and the Atlanta CEOs Council will then host the president who will seek to position Kenya as an important regional manufacturing hub. Atiriha mĩhang'o yake Georgia akĩerekera mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC kũrĩa akamũkĩrwo na itĩo kĩharo-inĩ kĩa mbirarũ kĩa Andrews, acoke acemanie na ũjumbe wa bunge a Amerika. The president will have extensive engagements at the Hill where he'll meet a bipartisan congressional delegation under the chairmanship of the Speaker of the House. Muthenya wa kana na ũrĩa nĩ wa bata mũno icera-inĩ rĩrĩ, President Ruto akamba kũigĩrĩra mahũa kaburi-inĩ ya bũrũri ya Arlington atanacoka gũcemania na kũgĩa na gĩikaro na President Joe Biden. The two leaders will then hold a joint press briefing at the White House after their bilateral talks. President Ruto will thereafter deliver a keynote speech on shared climate solutions at the Smithsonian. Muthenya wa gatano na wa muthia, President Ruto akarongereria wonjoria na ũigithia akĩambĩrĩria na gĩikaro kĩa irio cia rũcinĩ na rũhonge rwa ngwatanĩro ya wonjoria a Amerika. He'll also hold a digital roundtable discussion hosted by Vice President Kamala Harris, exploring the potential for expanding the US-Kenya digital partnership. Icera rĩrĩ rĩa President Ruto rĩraikia bũrũri wa Kenya mbere ta rĩingĩrĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.